Tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa atari hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Nitagwo Michael Jego muthia ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuitha handu hothe bururi na muno makiria bururi witu wa Gikuyu handu hothe wa ruma. Muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio cira kuria igoti-ini kuria milimani ni gukorwo ugithie na mbere ni cira wa deputy president former deputy president Rigathi Gachagua uria uragithi na mbere na gukorwo ugithikiririo. Cira ucio urathie na mbere na guthikiririo ni bench ya majaji atatu aria muthenya wa umuthi na muthenya wa rucio megukorwo magikara makorwo makigwa submissions ciothe cia mawokiri kuma miena yeri. No kiuria kinene ni kumanagia na haha atia cira uyu ugithie gutuo na cira ugithie na mbere oguo urathie na mbere ni maundu mariku twagirwo nuko tukiona twita bururi. Atongoria aitu megukorwo makiona uritu uhana atia mundu gwitwo former deputy president Rigathi Gachagua no ahote kurugama giti hihi kana ndangihota. Icio nicio ciuria irorio muno na nitukugeria gucicokia oria tungihota rucini rwa umuthi. Kuigwo kahinda atari kunene tuko tugithie kuria milimani no akairia tukinyite kou. Muthuriti Joshua Mwangi, karibu sana. Thank you muno. Karibu. Na kujitikirie ngikuhe ngeithi cia kuma Murang'a. Asante. Na ngegeithie mwiroreri witu rucini rwa umuthi. Na mocu ngeithie andu akuria kanorero kangima. Na kanitha wa ACK njigite guthoma kuo me anda mutungatiri witagwo Hiram Bogua na makingenia muno. No arikana twana kuroha Kimurini tukiuga tuki challenge uria maundu mekikaga kinya makanitha-ini na kuhekega ngona gitio. Ni rita rĩa mbere kwa miaka mingi igukinya 5 thiite kanitha wa ACK ngakora magi celebrate anake anini kuhonoka. Ugacoka kuona anake aciru makweruka mu kanitha aciari makirira mamenya uria kuhonoka kwa muyuthi umwe kuhana. Uhoro ucio no ani muvira muno na ngiuga ni wega tukaheaga mundu ngerenwa yake yari kuo na twagiuka tugicire meri matatu na Murang'a ni kwega otoria ni county ya wira governor ru athiuruka county agitariria ndu horo wa the Murang'a app kwanyu governor anyu riu niwe wiroreirwo ni bururi mugima ni rega kwandika marua tubita marua makeri madagitari muthu ucio ni mwandiki woma riu ari kuria umuthi ndeci ari kuria Kahuro agithomithia ndu horo wa the Murang'a app na mea county hena services tofauti na uguo riu ni kunyitithania services cia tijenga ndirabatara uka county ya Murang'a taru kuri horo wa license kwa kurora kinya horo wa huduma iria heano kangata kia urithiaga in the app no kona uguo ni kurehe services mukononi uguo haria hekwega tukauga ni hekwega no ni njugaga magavana itu no marute wira makiria ona tutanaingira horo wa cira mangikorwo na resources cia kuigana twanakorwo tukiona na hau kabere tugiteta takirima tukiaria horo wa one man one vote one shilling no horo cio wari wa kuongerera mbeca iria iroka macinani na for the first time tukona twina magavana marageria kuruta wira ngorora Kiambu Amatangi is doing quite well Murang'a na wa moria challenge iria mena cio tondu kura taru Kiambu murutete urogotu wa mbeca I think 1.7 billion to almost 5 Murang'a governor karuta around 300 million to 1.something billion ukona koma governor acio ni manyitirirwo na mbeca makiria no to transform matura maitu o tukiugaga hara iguru na harabatara guthondekwo ona guku thi gwithondekwo na wathikiria challenges teo turungiria Kimani wa Matangi governor niki gitumite wakite thibitari mugwanja ukaga gwaka 14 agukwira mbeca nicio itiraigana woka Murang'a ungiuria governor niki gitumite ari mwana thari ni marendo mandika in permanent and pensionable terms na nduru ramandika agukwira budget ina tijiganu uguo no challenge kinya kuri andora tuthurite kinya nyumba ya Senate kaundu kau twaragereria ka one man one vote one shilling reke mbeca irumirire andu na ngwicire mugathe Uhuru wa Kenyatta ni onete kinya giturehera BBI na kirehe BBI ni onete twahota gukagarurukwo na tukigarurukagwo ri ni wega tukombeca tutingitunywo cikoti thiini wa watho so ni kauru kageiro gucokio na indo twetaga guaranteed minimum returns in our counties at least
nyumba ya Senate ni agirwa ambiririe riu kwarahuka besides kuga one term maundu macio mothe no mega twambiririe gwika maundu tangible ndathomaga ira post ya muthuri tikabando wa kabando ni arugama giti gia Senate kuria Nyeri na amangu indo ithatu araugire agwika agatwika Senate tora araire post nene muno araugire ni gucokia soberness thiini wa nyumba iyo na kurehe maundu issues yati Senate irariria issues nigetha utonga wa kirima uke kuringana na uingi witu nigetha na tugithuka iguru kungigathuka at least we are sorted uhoro wa Maciira wa mugatheri gatho agacigo no kondu ngikiaririria muno tutikota kuingira muno thiini waguo ko tukugerera kuria ngiririva no ni angenagia muno muthuri ucio muthuri ucio ni angenagia muno tondu really ona mundu admit mahitia akauga haha ithe ndehingicire ka ndahingicirwo na nderinde kurunga kuhingicwo kuu na kuhingicwo kuu gakiuga ni kurehe ugaruruku 2027 whether you will be a candidate or not ni aka play part nene muno kurehe ugaruruku ni ucio tondu kire na following nene na ndiramuthikiriria ira kuria Murang'a na aracerete kuria Kandara na arauga 2027 ationa mundu angekuwa arutite wira na no aracera na kiama kia UDA ni gukarituha muno gucoka na which is okay tondu no wega nakuo ono wi muruti wa wira ugikorwo kiama-ini kiria na kiandu marenda tondu nikio thia kanitha ugakora kwina uniform ni wega gwikoro oko ya ICK ugikira uniform ya ICK no horo cio na ujitikirie gutunyarwo hanini horo cio ni urangegia tondu wa riri itungikane kora nyingi ringi o thiini wa haria kindu gigwitwo euphoria na ni droria kiuria kiu kuri ageni akwa othe kindu gigwitwo euphoria no twagirwo tuongere statement ya mugatheri gatho agacagua ri tumirehe phase 2 kana tumigaruranie ni auga mundu wothe no rutite wira ngikwa kiama-ini kia UDA ni akarituhirwo gucoka tukiuge nawe mundu ria wothe tarutite wira ona ngikorwo ri kiama-ini kia DCP ndakanathurwo mundu wothe uyite indo cia muingi kumo haria thi taru MC angikorwo itura ria nyuma ni amwiriire gataracari the most local thing gataracaga kuma itura riri kuringa riri ari ni amwiriire uthondeki wa nathari ni amwiriire kabarabara tura twa mikirari na ndekite oguo ri ona ngiuga one term ri ni agirwo guthurwo aca tondu one term ri ti kindu deliverable ti gigathira twaikia kura mweri 10 wa kanana kura iki uguo slogan ni one term ithire MP angikorwo kwanyu no marima murahura ri basere cia ciana githomo kianyu kirio kuria thukuru ihana ciina ndoro ri acoke uga one term ri ni agire guthurwo ni ngona senator angikorwo ndari atetera county yanyu yongererwo kindu ndari atetera taruthia ngona hindira Kang'ata ari senator ni arehaga medical camps just na ni ngoragwo ni njigua mukiaririria horo muno wa guthurima miri itu murimu ukamenyeka tene utanoka medical camps icio ciikagwo ri na ni wona akinya na nyunenya na arimu mukinyitana na andu aria maheanaga motungata macio kaigua ni muraheana taru kwiriheregete urigitani wa maitho haria thika kiria uteithagia ni ati ni ku detect ali utanarwara uthi thibitari ri tuka guguthurima murimu wa pressure murimu wa sukari kuria macinani so medical camps help na indo kwa Kang'ata ari senator ri ni njui ni arehaga nyamu icio ni aheanaga kinya mikorofi ya avocado ungithikire nyaga senator wa ku agitwo Murango no igua ni kumitie muno horo wa urimi na ni practice ga urimi ni tumuonaga uhoro-ini wa urimi na ni supportaga urimi-ini aya ngiri kigina kiu kia guthagirwo ri ona gikogya kiuma muhuko wa mundu kana kiuma ni allocation ri giathire kugikwo kwanyu mutirakiona Kimani wa Matangi ari senator wa Kiambu ri ni atetagira muno horo wa allocation cia mbeca ni atetagira accountability Kiambu ni ahirwo mbeca cia kuigana ati senator ri awiku nderetia kindu kingi etukiuga ni ciaiganira gutiri kindu kingi airwo guka hindi ria taru senator twenda mundu etagwo Kembi atetagira horo wa barabara ya kuma Keno guthi Murang'a thagana Edu ri na yatukite ta gwikirwo ri ni yekirirwo nigetha senator akire so ni twairwo twaria before utanaina one term sawa no waka one term riu wikite atia tukimakira president tumake tuikurukite nigetha taru wathikinya giciko kia mbunge taru no tuthi taru ona ngikuwete kwanyu tondu kwanyu ukiri haha ndigukiurio muikari wa kafeteri besides MP gukorwo ithara one term kana na two term ri ni aderivate mathina uria kafete yari 2022 ri
nä cenjetie må ngä compare na gä kå yå rä kå ndå rekwo gä kå yå å tarekwo kwanyu gä kå yå ona ndarä na kairä tu ga kou we gegwä two njambi we kå ngwä ciria ona maracaria rä u kå rä a mangä ongerera rami okorwo for example okorwo wä kabete rä kå ndå rekwo kä harå å tarekwo kabete rä u macio nä maå ndå marĩa andå makoirwo korwo makä å rania na tondå må koragwo mbunge ĩmwe rĩ nä atä å yå areka we å tareka rä u nä getha tå carie må ndå wä na å hoti nä getha na tå gä thiaga 2027 whether må gatheri gatho Gachagua tondå Maciira nä å ra form our debate today whether nä akwä rwo akarå ngama kanda karå ngama whether nä aga support candidate yake kanda tå korwo tå kä orania atä rä rä nä tå gå cenjia matå ra maitå tondå mweri 10 wa kanana thinacara cia hwainä station cia kura 11 cia hwainä station cia hingwo one time na two time igathirira hau going forward nä bũrũri ũyũ transform tondå tå tikwenda ningä 2032 tũkainaga one time wiki tũthurie andũ magũthiĩ gũcenjia matũra rĩrĩa ũratereba kĩbindi gĩkĩ gĩa Kĩmũrĩ rĩ mũikari wa kabete kana wa Gĩkũyũ kana wa Kĩharũ kana wa kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ arona wĩna kaũndũ ũngĩteithia itũra rĩaku nĩ arona wĩna kaũndũ na angĩkorwo nĩ tuona njenga no watũteithie rĩ tũkwaga tũkũmũringithania atĩa no ũrĩa wĩho hau gũikarĩte wĩkĩte atĩa so Rigathĩ Gachagua harĩ niĩ ndakwĩra wa mbere nĩ angenagia mũno tondũ nĩ augaga harĩa ahĩngĩcirwo na akenda kũharũnga number 2 harĩa ciaca ciake cirangenia nĩ atĩ impeachment nĩ kĩĩ politically no amenya nĩ ta kũninwo mũtũrĩre waku wothe wa siasa tondũ wa impeachwo ndũkarũnga magĩtĩ ndũkaoccupy any state office kũ impeach in fact nĩ ta kũraga mũndũ nĩ woraga kĩoneki gĩake gĩothe nĩ kũraga muoyo wa mũndũ ũcio mũndũ ũragũkinyia hau rĩ nĩ mũndũ ũtagũkwendeire wega so ona ũngĩkorwo kwĩhĩtĩtie atĩa rĩ na irwo ũkorwo na gatha reke ndikanarũgame na 2027 no ngũtigĩre atĩ no make choices ciaku mwena ũyũ ũngĩ na gũkorwo atĩ nĩ impeachirwo na ndathire gũkoma wa mũnyoro mũthuri ũcio ngoro yake nĩ agĩrĩirwo mũndũ wothe ũrenda ũteti agathoma nake atĩ no gũthiĩ ona arĩa marahũra biacara ũthome na Rigathĩ wa Gachagua atĩ no ũthiĩ no harĩa ũkorwo wĩ negative na bado ũkĩre rũciũ na Ngai akũhe another chance arakuonia atĩ ona ũngĩgũtha mũico ona ũngĩtindĩkwo nĩ thĩ kũgũthithia mũico ĩkũrige thĩ nĩ gũkĩragwo rĩngĩ andũ arĩa metĩkĩtie kĩrĩkanĩro nĩ mathomaga reragwo atĩ ona njuĩrĩ enjwo nĩrĩmera rĩngĩ so cira ũyũ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ mawakiri mũikari wa kĩrĩma ũrĩa ũrabuata cira na mũikari wa Kenya nĩ agĩrĩirwo kũmĩtake as a lesson ya mũtũrĩre waku atĩ ona kũngĩritũha atĩa ndũkanehingĩre nyũmba korwo nĩ mũndũ ũngĩakorwo nĩ kĩũndũ ta kĩu gĩkorete Rigathĩ wa Gachagua angĩrĩ toro na depression na ĩgakwĩra kaũndũ kangĩ tũramuonire igoti-inĩ ena family yake so kĩrĩa arakuonithia nĩ atĩrĩrĩ ona weka maũndũ maya mangĩ mothe ndũkanatige family yaku tũrore the lessons iria the moral lessons acio nĩo makarũgama nawe na korwo nĩ ũkũmahĩtagĩria wĩ thirikari-inĩ no makwĩre hĩndĩ yauma gĩtĩ-inĩ wĩtindĩke so ĩrakwĩra ona tũgĩthaka siasa na tũkĩrutaga mawĩra family ndũkanamĩtige tondũ he handũ hagakinya ĩkorwo nĩ ĩkumagarĩtie ona Mwathani Jesũ kwĩ hĩndĩ thabarĩ yake ya mũtharaba yakinyire handũ ndiũkaga nĩ Mĩrĩ Magdalene bado wamumĩte ũgakora harĩ ona ũmwe tu watigara yangĩ nĩ mekire atĩa macokire so cira ũyũ twengutĩtie the legal implication no tũrore the moral lessons iria tũrathoma na ũhoro wa impeachment ya Gachagua na ũrĩa behavete thereafter atĩ nĩ twagĩrĩirwo wa mbere gũtĩa ndũgũ mũndũ wanagũkĩria ikĩro ndũkanamũikanie irima athire tondũ nĩ ma nĩ akĩririe President William Ruto gĩkĩro number 2 ona ũngĩkorwo nĩ wabangĩrwo na nĩ wagwa thĩ wĩribaribe ũkĩre ũcokere ũthiĩ na mbere biacara na yahara kĩhiko na kĩngĩthira ũkĩra wĩribaribe and move on wa gatatũ maintain family yaku the family unit mĩige wega rĩu wakana na rĩu ũyũ nĩguo wagĩ ũteti tondũ harĩa posta-inĩ yanyu nĩ mwandĩkaga mũthathaũri wa harĩa hoteti nĩ hona ho twagĩrĩirwo gũthoma atĩ once wa decide nĩ ũrenda ũndũ move na hinya waku wothe all the force and might nĩgetha kũngĩ wahotana rĩ ũgĩkũngũĩre wagwa nĩ ũkaugaga I tried no ti ũthi wĩragwo gũtĩmia kana gũtĩmia ũratĩmia
nwagirwo energy yo turona Rigathi wa Gachagua nayo ri uria wikaga gwa rucini okorwo ni ng'ombe urarĩithia ri tarĩithia na energy yaku yothe okorwo ni giti urenda taumira hende ya kinya na urike kuo na wiyarie biu no wiki undu ucio o hinde frequently ti wika ti one off ti ukauga January gwacoka kwa January yengi so those are the four lessons ni ndirona cira-ini uyu implication ya cira uyu whether the impeachment whatever ne kaliftwo kana de kaliftwo politically ni ga shape 2027 Deda turore scenario CCCR scenario 1 agirode kurugama agirode kurugama wa mbere ni ngukorwo ri undu ungiuraga andu aingi muno ngoro tondu ndakwira kuigwa mundu ni kioho kia maica itondo kuga rugoro ndukurugama kwa ni woho kioho kia maica guti mundu ngikenerera mundu ungiritwo ni woho kioho kia maica so ungikorwo undu waturaga ngoro tondu ni njitikitie mukenya geirwo gukona choices ciothe I choose the best so ona ritwa ria Rigathi wa Gachagua ni airwo gwikorwo ho reke mukenya amurege kana amwitikire na tondu angĩkorwo ni mukenya ni tumwitikitie ati naingiraga hoteli akauga nguria madondo na cabaci na kuma na irio igiri kwa turaga kumwitikia ati angithi barotini ya kuri andu atano no I choose the best no I choose kiria arenda so that's one ngĩkorwo nyinukite njiguite uru muno ngoro number 2 andu arĩa me the alternative government makũiyũkia Rigathi wa Gachagua atia ona iritwo ndakurugama ni makwambĩrĩria kũmũthinĩkania ĩkũmuonithia ni sawa but utarakirugama ni makwambĩrĩria kũmũhe gĩtĩo tondu no mũtongoria ona atakurugama ndikana wanyita kange nao arumĩrĩria Rigathi wa Gachagua tondũ tumuhoere makiria angĩrwo ndakurugama ri 2027 a support either andu ayo othe me haha ri support Mike Njenga huthire we atuike president ri president ucio ni akaririkanaga ati ni akiririo handu ni Rigathi wa Gachagua ati anokorwo ndangiheo giti kia either appointive kana whatever gia thirikari ri bado no uramuhe gitio ati ni agukirithie tondu kungigia mundu utakuririkana kawega kau na riu Rigathi wa Gachagua akorwo enja ndangiheka wira wira wa office kucoka kuona president utari na tha utari na ngoro ya tha then Rigathi wa Gachagua no akorwo ari mundu uria frustrated muno post 2027 election tondu na imagine ni wakiria andu makona ngoro itari ya umundu makuhoreria kinya thimu na niwe umakuire nona muthuri ucio ni akuigua uria ukirite wakiririe ria mbere ni akuimpeach aria nao wakiria na maguikia mutitu uguo ni turabatara ona andu aria magutigwo na Rigathi wa Gachagua igotire ngiuga ringi impeachirwo wega ndagukirungama makona ngoro ya umundu na andu aria magakorwo thirikari-ini iyo makorwo makimenya our victory muthuri uyu ni arutite wira munene tutiagirwo kumuthinĩkania ati tondu ni erirwo ni impeached tondu ari impeached ari ona kaundu angiteithia bururi uyu andu a kirima ni makaumira taru kungituika ni to uphold ati ni manwa impeachirwo andu a kirima na to uphold ati ndungirugama we impeach andu a kirima ni makaumira maundu meri kirima ni kiumiraga hindi ria kirathi kwirihiria ungirora ta riu 2013 kirima ni kiaumirire muno kuvuta against ICC mwana witu ndakuohwo na makiumira magira na Kenya thibitari uka wambe honokie kamwana gaitu gatikuohwo 2017 bado ni twaumirire muno kugitira uthamaki witu no arikana kweragwo uthamaki ni witu tige kugweta kweragwo 2027 nigetha kirima kiumire ni ungijuria hakwa kungirwo Rigathi wa Gachagua ndakurungama twagirwo tucoke nyumba twikirima twiyuria atiriri tondu uyu mwana witu uria tugutumaga haro-ini nierwo ena injari itangituma athake ri kwina mundu ungi twinake haha kiugo bado tungineana athake equally kana better than Rigathi wa Gachagua na ni akugitira interest cia muthaki uyu witu umiite nanyita no tukuhe ithenya riu
no akorwo ona ingĩra hau rĩ nĩ agũtĩki kia ya mwana ũyũ witũ wagĩa na injury yagiria ndagũthaka rĩu twambĩrĩrie kũrania twambĩrĩrie gũkĩũrania no twĩ nake na nĩho hau ndĩendaga nĩ areragwo arĩa mũndũ akenda ngenda ngathi kĩharo he mũthuri mũrata wakwa etagwo Ndĩndĩ Nyoro ngĩmũthoma rĩ 2017 2022 Rigathĩ wa Gachagua nĩwe warĩ wa mbere gũka kĩharo kuona ũrĩa wĩra ũrarutwo na agĩthoma concept ĩyo akĩmĩtwara Mathĩra so ĩrĩa akwĩra andũ acio me ndũgũ Rigathĩ wa Gachagua ana confidence atĩ hĩndĩ ĩrĩa atengeretio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ehithaga mũciĩ kwa Ndĩndĩ Nyoro akakoma kũu akĩrugagĩrwo nĩ mũtumia wa Ndĩndĩ Nyoro ana in fact augaga atigaga thimũ Kareni agagĩthikwa nigetha mũkĩmũcaria thimũ ĩrathoma cigino na gũkũ ĩrathoma na gũkũ nawe agateithia andũ thaha Ndĩndĩ Nyoro hĩndĩ ĩrĩa gwathirwo mbunge hĩndĩ ĩrĩa kura ĩgũikagio augire niĩ ndikuoya rũhiũ ndeme my brother so niĩ ũngĩnjũria nĩkĩo ndauga reke ndĩyende ngakiuga ndarora kũngĩkorwo mũthuri ũyũ nĩagĩa injury ĩtagũtũma athake agĩirwo eyũrie harĩ andũ aya othe rĩ no wanahitha hĩndĩ ya ũru rĩu ũcio wana kũhitha ũmwe nĩgetha kĩrĩma rĩu kĩmũiyũkie gĩkorwo ena interest cia kĩrĩma tondũ ũguo ũcio ndagweta Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ approve atĩ no a perform ũguo performance nĩ gũkorwo iho na nĩ akũgitĩra mwana ũyũ witũ wagĩa na injury tondũ ndakwĩra Njenga ndingĩenda kũ imagine October next year atĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ support andũ na nĩ maingĩra na nĩ mamũhoreria thimũ tondũ nĩ ndĩrona makĩharĩria ndarora harĩa nĩ ndĩrona makĩharĩria ta nĩ tuwe scenario ya igoti rĩngiuga nĩma nĩ wahĩtĩirio na gwatũtiathire ũrĩa kwagĩrĩire na no ũrũgame nĩho ndĩrauga atĩrĩ hakinya no arũgame rĩ rĩu andũ arĩa othe magũkorwo no marũgame ya Matiang'i ya Kalonzo rĩu Rigathĩ acio othe mena interest rĩ magĩirwo maikare thĩ moranie who is best among us ũngĩhota gũtũhe ũhotani one time movement yothe twaikara thĩ who is best among us rĩu gũkũ nĩ sawa wĩna kĩhoto gĩa kũrũgama no tondũ nĩ tũrabatara kũhonokia Kenya rĩ ithuĩ one time rĩ no best equipped gũtũhe ũhotani rĩu hakũbatara no ũkũhota andũ acio the principles rĩ nĩ makũhota kwenda bũrũri gũkĩra kwĩyenda already we nĩ ugĩte thikĩrĩriai niĩ nĩ ningĩhota kũruta mũthuri ũyũ gwĩtwo William Samoei Ruto no ndĩrona atĩ kũrehe nyingĩ conflict hapana of course for you to be considered harĩa metha-inĩ ĩrĩa qualification ya ũkaingĩra ndũĩtia Kenya othe magathi maingĩre karumu kau ga kuga nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania nĩgetha ũqualify kũingĩra hau rĩ you must be a presidential candidate nĩgetha ngũkorwo you must be a principal nĩgetha mũikare thĩ kũrĩa popu agĩthurwo ĩtagwo conclave rĩu conclave ya opposition rĩ nĩgetha ũingĩre hau rĩ you must be a principal of mũtongoria wa kĩama number 2 a candidate nĩgetha tũkĩrania atĩrĩrĩ ithuĩ othe twĩ haha rĩ we are qualified rĩu tũgĩka atĩa nĩgetha tũtangathĩre aya mena gũkũ tarora 202 Mwai Kibaki was a candidate an aspirant kĩrĩa mwĩtio ũguo Ngiru arĩ aspirant kijana wa Marwa Kalonzo Saitoti Raila na Nyachae no mathi gũikara thĩ Nyachae nĩ akiumĩra we auga niĩ no kinya thiba-inĩ na haha no tũrĩkorwo ũmwe kũregana na ũrĩa angĩ mauga no nginyagia no harĩ ũka mũndũ no rĩu aya angĩ marĩ ũguo nĩ mauga atĩrĩrĩ we Mwai wa Kibaki rĩ no tũhe ũhotani ũguo harabatara acio othe acio ndagweta Rigathĩ wa Gachagua JB Martha Kalonzo Matiang'i Ndĩndĩ acio ndagweta wa Marwa Anatembea maikara thĩ nyũmba ĩyo rĩ maoranie nĩ combination ĩrĩkũ ĩngĩtũhe ũhotani among ourselves rĩu ho ndakwĩra gĩthimi angĩrwo nĩ igoti nĩ akarũgama rĩu gĩthimi tũgũthire bwe wengi between wendo wa personal interest versus the common interest ya movement yanyu ũhotani versus niĩ na ho ndakwĩra tũthome na gĩthomo kĩu gĩa 202 atĩ Nyachae nĩ augire aca ciakwa personal ciĩ kabangagwo ndĩ wiki no aga Kalonzo na Saitoti nĩ maugire nĩ sawa reke tũbuate Kibaki atũhe ũhotani then as a team ũhotani waku nĩ witũ he andũ mĩthemba ĩtatũ mũndũ wa mbere etagwo the comrades andũ arĩa me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku comrades aya nĩ arĩa mũrahũranĩra nao one common goal wathiĩ university wakora comrades othe marahũranĩra
kihoto giki no mauma thukuru matitura hamwe andu magathie kuria kungi hangi metagwo constituents constituents ni aria makwirorete we Joshua umateithie handu hana na ukungiuka ungimwegega gukira no mathie ni megukweherera mathie constituents na kwe wa muico witagwo confident ungikorwo wina atano wina anami ni amejiganu atano ni aingi tajira atiriri thiini wa grupu ino eretwo United Alternative Government maita United Alternative Government andu ani comrades tu ka ni constituents kana ni handu turikinya tuge na aya ni confident mundu gwitwo Rigathi Gachagua wabere ti confident no gwire they are not na nikiorona du confident ni kugati ndetikie nawe tu hamu oguo ungimarora movement ciao irakwira wendo wao gutiri mundu urakinya level wa wendo wake no tigane no tigiri ucio ungi so they are not confident nikio ndakwira ati agikori Gathe Gachagua ta kurugama agiirwo agiceria a confident outside principle aya netuthi tweyurie kana ni comrades no tuge ni comrades ati ni marenda they have a common enemy tumurude no rwa constituency ri aya mamurumirire ri no kiuria kiroka twainukia ndagwa twainukia ngiaria ndi acio one time one time mangikahotana kuinukia president William Ruto ri of course Rigathi Gachagua ni akwa achievete iretagwo gikeno kiake mwenyewe mundu ucio neinuka no mukenya ungiagirwa kwa kiuria atiriri riu mundu ucio akiinuka ri nie na nie ni ngatigwo ha hau ngatigwo ha ri ni mutongoria ucio gakiinukio uyu ri ni akahingia mabataro makwa riu ni hotorwo kohoro wa performance ni twakiinukio ucio ni ndagia governor kundutira wira ni twakiinukio ucio ni twagia president uguthondeka githomo uguthondeka ugima wa mwiri ni twakiinukio ucio ni twagia senator ukuhota gutetera county yakwa riu kiunikio kiuria rukiria nake ayangi muigi uyu ungi wagairwo kiyuria ati kuinuka kwa William Ruto gikeno kiria kirarehwo hari for example tukmugete tondu niwe the subject of the day Rigathi Gachagua ni akaigua wega muno finally mundu ule wanyinukirie na ni ndamuinukia nikiragwa ni ngaguthomithia a political lesson ni akakuwa ni mundu mukenu muno no nawe wanjiko wa kawaida ri angikorwo thina wa Rigathi Gachagua ni William Ruto ainukari we nawe thina waku niki William Ruto ainukari then what farafara yaku ni gathondeko kawa gaku ni gakarihwo wega githomo kene gikagira thibitari ni kagia dawa riu twairwo kwambia kuga ni sawa ni turanyitanira nawe gutuguteithia uhingie kioneki giki no nani ndire na mathina makwa ndirabatara makainukania na mundu ucio riu mundu ucio ngari yo ekamuinukia no iganire gukua mathina makwa na turatugaga atiriri twathio hiki no kai muhikania no inuka na muhikie ona tu makwa ithuothe kuguthia atia muhikania keinuka na muhiki bado nyinuke na gikeno kio hiki guguthia atia tondu iyo niyo the main thing guguthia atia muhikania ni sawa ikinuke na muhiki no na nyinuke na gikeno kio hiki na muno hiki ni mundu ugaga dina ria keki uguo keki ni tayo gikeno gia kio hiki we keki yaku githurano-ini gya 2027 ni ri niki nie tarau ni ungejuria keki yakwa 2027 ni mundu ukahota gucenjia economy tondu ndenda kuona biashara igicoka haria ciari keki yakwa 2027 ni mundu ugoka arehe uthondeku wa barabara utari wa ciugo nigetha potholes ici ciurite all over ithondekwo keki yakwa ni mundu ugoka ateithiririe githomo gia ciana citu na ni uraiguire kinya message ira murathomaga ira ati githomo kia primary kigite goro gukira gia secondary keki yakwa na ni ndeci ya wanjiko ni mundu ugoka tuhe mai ma kurima ni mundu ugoka arehe uiganania thiini wa miandikire-ini kinya ya mawira ni mundu ugoka arehe kinya ta media freedom ati mutinoka kuhahamwo ni mundu ugoka etikirie ati jenga no urugame na weyari na ndurio provided ndunarumana ni mundu ugoka a implement katiba to the latter keki yakwa niyo keki yakwa ndi muikari wa Murang'a ni ngagia na governor ukuruta wira turia tukonete ukirutwo ni ngagia na MCA ukuhota kundutira wira ni ngagia na senator ukuhota kundetera ukuhota gutetera county yakwa nigetha mweri 10 ithuothe tuhotane muhikani inuke na muhiki
na ningĩrĩe keki so keki yakwa haha nĩkĩ mũikari wa Kabete nĩ agĩa na mũmbunge ũkũhota kũmũrutĩra wĩra mũikari wa Grecia twĩ Westlands gũkũ kana twĩ Dagoretti gũkũ twĩ Dagoretti South mũndũ wa Dagoretti ũrĩa wĩ gũkũ areyũria agĩrĩirwo gũkorwo akĩyũria keki yakwa harĩa nĩkĩ nĩ ngĩe na mũmbunge ũkandeithia mũikari wa Nairobi nĩ agĩe na gavana ũgũka gũteithia tondũ tũrarĩtagwo South B police sako kĩharo kĩu kĩa police sako arĩ mũbira hau ndĩrakora mĩako ĩrĩa yambatĩte matũra macio. The unfortunate thing nĩ atĩ infrastructure ya gũkũ thĩ ndĩracenjia sewer line no ĩrĩ yarĩ ya gũtungata single dwelling rĩu nĩ kwagĩa ngoroba ya 20 mwaihũria andũ mũtina improve sewer line barabara ciambokanĩte kwambũkana why nĩ wa increase traffic na barabara ndĩgwakĩtwo ĩkue that road of traffic nĩ tũkũgĩa na gavana kũhota kuona mbere ya andũ gavana kũhota kuona mbere ya andũ makinyĩte rĩ nĩ ũkuonete na ũgathondeka ta rĩu ngĩthiĩ Egypt nĩ marathondeka a new city what they have done nĩ magaka city gũtarĩ na andũ magaka barabara magaka magekĩra internet magekĩra maĩ recreation facilities thibitarĩ gũtarĩ na andũ magacoka makarehe andũ arũai marakuo nĩ maĩ tondũ nĩ makinyire mbere ya thirikari mathire rũai thirikari ĩtokĩte magĩũka mbere ya infrastructure exactly atĩ mwakinya rĩu thirikari nĩ rĩroka kũmũrũmĩrĩria sewer line drainage nĩ ĩramũrehera thukuru nĩ kũigua itũra rĩrĩ tirĩ thukuru wĩteithie hathĩka andũ makinyire mbere ya thirikari wĩteithie atĩ gũtirĩ primary school gũtirĩ secondary nĩ hĩndĩ maracaria mũgũnda wa gwaka kĩu nĩkĩo tũrauga no gũke na thirikari ĩrĩkinyaga mbere ya andũ no tũgĩe na gavana ũrĩkinyaga mbere ya andũ atĩ mbere ya kĩmera gĩkĩ gĩkinyĩte rĩ angĩkorwo nĩ kũheanaga mbegũ rĩ nĩ heanĩte mbere ya mbura yũkĩte no tinjetagĩrĩre mbura yure nĩgetha ndehe mbegũ tũrabatara mũtongoria ũngĩhota kuona mbere ya mũingĩ aya angĩ tondũ wĩtagwo mũtongoria nĩgetha maitho maku makorwo nĩ marona haraihu gũkĩra gũkĩragwo mwathani nowe alpha na omega nĩwe ũĩ kĩrĩkĩrĩro na kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro at the same time but tũtigũkĩenda ũgĩtuĩke Ngai no nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩona rũciũ plan at least ũkorwo nĩ ũrona plan nyũmba ĩngĩkanjia nĩ ũrona yarĩka nĩ ũramenya kĩoro gĩgakorwo haha bedroom ĩgakorwo haha rũhuho rumanaga gũkũ ũguo ndigwĩkĩra mĩrango na ndirica irorete na gũkũ riũa rĩambagĩrĩria na gũkũ ũguo ndigwĩkĩra icicio cia table nĩ ũthiĩte nyũmba cia wĩ table room riũa rĩgĩakana harĩa gũtingĩikarĩka nĩ ũrĩa mũmũrĩkirwo ũrugarĩ maũndũ macio mothe okorwo ta rĩu nĩ reke ndĩende njũrie njarie ta gwitũ Mũrang'a okorwo wĩ mũikari wa Mũrang'a rĩ ndĩrabatara MP ũranjĩkĩra atĩa ndĩ kũrĩa kĩgumo kweli no ngũthiĩ na mbere kũhũra barabara marima maya me barabara ya Kaharati gũthiĩ Kangari nĩ ndĩrabatara MP ũranyonera akamenya rami ĩno yakirwo mĩaka 7 mĩthiru so probability no yambĩrĩrie kũgĩa marima igũrũ reke ndengerange department cia thirikari nyambĩrĩrie kũrobĩ kaheo ka allocation irima rĩgĩũka rĩ mbeca ciho rĩgakunĩka tondũ what happens nĩ ũtongoria ũreterera kũgĩa pothole rĩu nĩgetha ũthiĩ ũgacarie mbeca no wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya barabara ĩno ta rĩu Thika super highway yakirwo nĩ mwai wa Kibaki 2009 or there about ũguo yarĩkaga harĩa 2010 it is given after 15 years nĩ ũgũkwambia kuona to pothole here and there so thirikari ũgagĩrwo gũkorwo nĩ yetereire kwĩna allocation ya gũthinga ũndũ ũcio maintenance ti mwetereire irima rĩngĩ nĩgetha mũgacarie mbeca mũthuri mũngĩ ndetagĩrĩra ciana ihũte nĩgetha agacarie irio aca ũcaragia irio atĩ nĩgetha ng'aragu ĩgĩũka irio ciĩho ũguo ciana itikũhũta ngwambĩrĩria na kuga ta ũhoro wa magavana ũrĩa maruta wĩra ũhoro ũcio wa arimũ na thirikari taũni Mũrang'a nĩ ũrathumbũra mũno mwarimu arenda kuga nĩ arenda kwandĩkwo in permanent na pensionable terms which is nĩ agĩrĩire kwandĩkwo rĩrĩa gavana auga budget na wage bill nĩ yemohete rĩ what should happen there nĩ senator athi Nairobi etie mbeca etie allocation yo ngongereke now we have seen that ndakwĩra Kang'ata arĩ senator atwarire mbeca iria ciahagwo Mũrang'a hĩndĩ marwaga hĩndĩ ya one man one vote macenjia formula yo kũrĩa senate Mũrang'a yongereire na makĩria ma ciringi mirioni 880 Kiambu around 1 something billion na nĩ wa matangi currently what is the gain tũgĩinĩte kĩ so no nginya twĩyũrie tũrateithĩka na kĩ harĩa nĩgetha maũndũ macenjie wholesomely ndakwĩra mũhiki nĩ akainũka na mũhikania nĩ akainũka na mũhiki na tondũ ithuothe nĩ tũgakorwo tũthiĩte ũhiki ũcio rĩ tũkainũka na kĩ
wathi polling center ukandika andu aigana atandatu weri ni wacubira acio thina wao uria ukwendaga gutuika gavana ni wa mutua uria ukwendaga gutua president ni wa mutua wainuka na thina waku wa githomo ukainuka na thina waku wa ndwari ukainuka na thina waku wa barabara ukainuka na ki ukainuka na ki kiu ni kiuria mukenya wothe agirwo gukorwo akiyuria nie ndathi ndandika aya ri ngainuka na ki tondu kiria kirakuriria tha ici ti andu aria wandikire pase niwe mathina maku matiacubirwo so we wainukire na zero wainukire na zero na nikio turaugire uhoro wa euphoria ngai atuteithie nigetha mundu ndagakone aremetwo ni wira oke na euphoria ai tumucokie miaka 5 ni mingi muno ungitara no Mike ngai angikuhe akurathima wikare thi miaka igana rimwe na amenya ngoko ikarite thiku cigana uheo miaka igana rimwe ungiko ikarite thiku 36 and 500 tondu 365 times 100 years times 100 so ni 36 no tuonaga to gutura miaka igana ni thiku 36 na magana matano riu tatara utete thiku ngiri thiru kuona ni wate muturire waku munene gicunji kinene muno so we must get serious na tumenye fixing our nation irageirwo kuhanika ira we are even late let's get it right 2027 nigetha kimuri tutikanoka gitigatura kimuri kago nduma-ini tura kimuri kago nduma-ini at least for once gukorwo na utheri kwina utheri tareke gucokie tu o hanini he andu aya megwitwo principles I United Alternative Government tigi ao turonire kuria kundu gugwitwo igoti-ini ona ndiwe kana ni turonire ungi tiga Rigathi Gachagua wathire na family yake ri na ikirumiriro ru ni aria makoragwo nake mundu gwitwo Karungo wa Thang'wa andu aya megwitwo principles andu haha Joshua Wedrona tahena kalima kidogo hali bolo-ini turinde methio na ndori uguo tondu wa riri ni uranjia kuona aingi ao ni mareheria kiundu-ini giki ogone Matiang'i we agathi mwena wake Martha kwaria na andu ake Martha akathi mwena wake agathi mwena wake ni ndaritie muthenya ungi na muthuri ugwitwo prof tondu Professor Kagwanja tondu niwe ukiri DPL Deputy Party Leader haya wacoka nyingi wona Kalonzo nake ni tahana tajia guthie wika thiini wohoro wothe principle ayari matigo sambaratika ni hala tugucoka hala tugire ati andu aya ti confidence matiri maratheruka makaingirana nikio ngugite hele bora inone ndemethio ati mundu angahitire thiaga efuatite mundu guoko kurigwa ndireciria ingi ungimoria ngoro mangihingirwo ngoro mangiuga mundu utakana rugame mangihingirwo ngoro biu ni marenda guoko gaka kagwe nigetha mahune maendoso tondu ono kimara makihova their support uthome beyond the lips ni gukwira no twendi utakarungame tondu gutiri muteti wendete kudominatwo taru ne nywandikia mohoro principles ya the magathi meke a pressure ni mugiikaga muno kumenya kunyita kiria ucio ngia andu ange makugaga hau na nikio koraga mohoro-ini ukukora uria Gachagua augire uria Matiang'i augire na uria na makuona ni manyona ugukora uria Rigathi Gachagua augire uria Matiang'i augire ni ugustira gukumenya yange makugaga atia so irakwira atiriri they might be together quote but not together quote and quote dero kuria ni kwajia kurajia ni hau ni hindi Mheshimiwa Gacheri arakiheana submissions yake kuguo ngatho nyingi muno ndacokia ngatho tugithi na mbere na kwirorera uria magwiko magicira na congratulations kwi wakiri Njeri uyu ni wimenerefu wa Kirinyaga tondu riu turamuona haria akiruta wira wake ta wakiri ni wega gutetera mundu uria witikitie nyaraimwo kihoto agie kihoto asante nie ngugicoka metumi thengi muno ni kunjita magaithie ningumageithia naona ndindi mwe ndamucaria muno
oke tunanire njumo arari kuria Harvard University ni ndamuonete eja wa bũrũri ni arikirie turahoya Ngai ni tugetikinia gucoka nigetha giuke tutindike maundu na mbere asante the kunyorokia nation ngatho nyingi muno tuthie mweko mwe nginya kuria igoti-ini ni hindi mawakiri marakianjia gukiaria uria wikuo uruga